Mũtumia wa kerĩ wa John Ndĩmethio, ũrĩa gwa kahinda gaka nĩ mũtigairĩ mũtumia wake na ũrĩa ũĩkaine ta Caroline Ndĩmethio na ũrĩa wĩĩtaga mwene wendo #002 mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aremirwo gũkorwo akĩhitha gĩkeno na akorwo akĩanĩrĩra ndeto icio cia magegania kũrĩ fans ake, akiuga atĩ rĩu nĩ arĩkĩtie gũkorwo akĩgwatĩra ũhotani mũnene na nĩ ũhotani wa mwanya mũno. Akorirwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, na andũ aingĩ mũno magĩkorwo magĩitĩka thĩinĩ wa comment section gũkorwo makĩmwandĩkĩra congratulations nyingĩ mũno, makĩmũkenerera nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio wake. Caroline Ndĩmethio mũthuri wake atanahurũka akoretwo amũinĩra rwĩmbo rũrĩa akĩmwĩraga atĩ nĩ agũkorwo akĩoya mbũri igana na igana akorwo agĩthiĩ kũmũracĩria. Na koguo rwĩmbo rũu rũgĩkorwo rũgĩthiĩ viral mũno na andũ aingĩ magĩtuĩka a kũrwenda. Na Caroline Ndĩmethio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩkorirwo agĩ celebrate ndeto icio kũrĩ fans ake, akiuga atĩ rwĩmbo rũu arĩkĩtie kũinĩrwo nĩ mũthuri wake ũrĩa nĩ mũtigairĩ gwa kahinda gaka. Mũthenya wa ũmũthĩ rũkĩroreirwo nĩ andũ 9 million ũrĩa mwena wa YouTube na agĩkorwo akiuga atĩ ũcio nĩ wendo mũnene mũno kũrĩ fans ao. Nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kaĩ ni mũico nĩ wa like kana ũcie.